no macio mothe nä tå trainaga arĩmi twambĩrĩria kwendia mĩtĩ nĩ tũkoragwo na training tererona harĩa ya kuonia mũrĩmi ũrĩa tũgũtua koguo ĩgekĩrwo crate nĩgetha ndĩkagie gĩko tũhote gũkorwo nĩ tũramenyerera itunda rĩu tũrĩa thiĩ kũrĩo nĩ mũndũ na itunda rĩrĩa maita maingĩ ona arĩa magũraga taũni ona angĩ matietagĩrĩra gũthambia athiaga arĩte so koguo nĩ tũmenyagĩrĩra ũtheru mũno wa thabibũ nĩ tondũ nĩ tũĩ rĩrakora andũ na andũ arĩa rĩrakora aingĩ mũndũ andĩ na time na in fact tene mĩaka ĩyo ya tene rĩ ũngĩathire kwa mũhĩndĩ rĩ nĩ ahanaga ta aracumĩkia andũ ake wĩra agacuragia hau agatuaga okamwe agĩikagia kanua ndaiguaga tũgĩtwo tũraguma agacuria ta karĩa agatua agaikia kanua rĩu mũrĩaragia kũgũra wetoto kaũndũ ta kau ũguo no nĩ itunda rĩa bata mũno na nĩ itunda tũraringĩrĩria andũ na njĩra nene mũno tondũ nĩ tũĩ hena mbeca njega ciĩho thĩinĩ wa mũgũnda wa mũthabibũ na tũngĩanjĩrĩria ta rĩu nĩ tũraheanaga discount nĩ tũkoretwo tũkĩheana discount ya mĩtĩ na nĩ waigua nĩ tũrarũmĩrĩra tuone mũtĩ ũcio nĩ wagwata nĩgetha tũhote gũkorwo andũ aingĩ mena mĩtĩ ĩyo so koguo nĩ gathiĩ agakoma by mistake na ithuĩ nĩ tũkaga tũgagũcokeria with no cost ũgatindĩkana nako nginya rĩrĩa gekũmera nginya rĩrĩa karĩmera tiga nĩ kũgũthwo twambire tũgĩũka tũgĩthiĩ tũrũ hanini nĩ covid tondũ covid he mũini wainire akiuga atĩ rĩu tũrainia tũmahĩndĩ it is not just only the bones biacara nyingĩ mũno nĩ ciathitũrirwo tondũ tarĩu twakomeririe mĩtĩ more than 60,000 na ĩkĩaga gũthiĩ tondũ gũtirĩ kũndũ kwarĩ kũhinge mũrĩmi nĩ arenda gũka kũgũra mĩtĩ nĩ ahingĩrĩirio nĩkĩo twagĩa na this time na twa highlight ũmũthĩ mũndũ ũrenda kũhanda nĩ atigĩrĩirwo rĩ kameme yake mũhe chance ya kũhanda rĩu nĩgetha tũgarũrĩre gũkĩrwo economy nĩ rĩũru rĩ ĩrĩo nĩ rĩũru no nĩ ndĩrenda kũgũra kagombe kangĩ kaingĩ guoya wa andũ aingĩ mũndũ wothe akĩhanda kĩndũ ĩkoragwo ĩ thoko tondũ na kũringana na ataaramu makwĩraga wambe ũtuĩrie kana kwĩna thoko ya kĩndũ kĩu ona ũtanarika kũhanda thoko ya grapes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩhana atĩa thoko ya bũrũri wa Kenya nĩ nene mũno na niĩ nĩ ũngĩthiĩ kana mũndũ wothe angĩka economical survey ya Kenya athiĩ oro athiĩ kĩrĩa ona angĩ Google one budget cia Kenya ũrĩa ikoretwo igĩthomwo nĩ mekĩraga atĩrĩrĩ kĩrĩa tũgĩraga kũna na kĩrĩa tũrutaga kũna nĩ akuona grape products cia iria tũrehaga thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ cia more than 4.8 billion iria tũra import kuma na nja iria tũgĩraga South Africa so it is not a wonder nikio South Africa marahingũra makauga tũtikũheo visa nĩgetha tũhote kũgĩra matunda marĩa maingĩ thĩinĩ wa Kenya wa thoko yao nĩguo ĩtondũ nĩ tũramahe mbeca nyingĩ mũno so koguo rĩ no ithuĩ ũngĩrũthĩrĩria rĩ nĩkĩ tũheaga South Africa gũtirĩ ona makondo nĩ magĩraga kweri aca nĩ arĩmi mũno ona mbembe no kuo twerekeire so ndĩrenda kũminia atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩtharĩra kĩndũ tũtara export thoko itũ ĩrĩ o gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ iyo nĩ mbeca mũfukoni icio nĩ mbeca ciĩ mũhuko tondũ ũragũrĩrwo nĩ factory iria irĩ Kenya iria ithondekaga thabibũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩbundithania kwa upgrade o ithuĩ ene tũtarathiĩ kũraihu tũgakoragwo atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩna maũndũ maitũ tũreka koguo thoko ĩkuo na ndũngĩmĩhũnia kwa mũndũ ndagetigĩre let me say ũngĩthiĩ ũkore andũ arĩa magĩraga Tanzania ciũkaga ta lori 20 na within ithaa rĩrĩ gũtirĩ nĩ ithirĩte ciothe rĩu irĩ barabara ikĩendio
uri onagwo mundu na kahurubaro gake agithie guciendia so koguo thoko iria twinayo ni nene muno na ni ciendirio hakuhi tutauni tuothe twa Kenya ti kundu kuingi utakora mundu igite kahurubaro na thabibu na ni aratini to nginya ugure ati na kilo ni atinagia kaigana ugatinirio kaigana kaingi mambagiria 50 na igana so koguo ri ni kuga atiriri twina thoko nene muno na wega wa itunda riri ti thukaga na first day okay ni kunina almost 2 weeks nikio wonaga no tumai ritagiririo rigaitiririo tumai no ngikira iga muno ri ohota gukiria ugituguge riu ningi no ri turimit koguo oru ari uraikara no gutuga utiri undu ungi oru ari ni gutuga ni gutuika ndibei na ono urevi wa njohi tutaracimenya kuria ciumite ri thiini wa Kenya tungirire mawega no reduce tondu riri icio tutakiuga ni ciako kimwana kiu kiari mari gigwithondekera ego inya na moko kiige ndibei tugitigana na iria tutaramenya ni ciako iria tutaramenya ni ciako tondu ni nyamu igithondekirwo na chemicals no undu uria munene muno ti kunyua turenda tukorwo twina mbeca muhuko nigetha tuhote kwenda migunda itu ni menyarare muno urimire ona mbeu njithi acio uraririe ti kwenda ni ure monetio ni urimi ucio tondu ugithomithio mamu wanyu uthomithie mwina aciari kuna thina wa kahua thina ucoke unjire hau no o urimi ni ucio taru ona wa ng'ombe cia iria rutigo gikiro na njira tofauti ri no ni mbeu matie ni akenjuge tutiendete njandike kweria oigwa gore bio kaigwa no ndirataraga muthenya ungi ukarwo irigo rikuraga na ta ihinda rigana ate irigo rithia hakwi mieri 6 okay ringi gatuika ni atuika macua kana mieri 8 niguo irigo riu ucoke ugurirwo magana maigana meri kana 3 no ri urakura gaka ona tondu wanyenderia gaka ni gaci no ungiruthiriria angikorwo ni tukwambiriria kurima urimi uratuhe faida kilimo biashara no tukorwo turigithie mbere muno ni tondu migunda itu no egie value no migunda itu ndiheagwo value ni urimi iraheo value ni tondu ni harakwo kiganda ni harakwo barabara no ti mugunda uragia value ni barabara iratuikaniria hau bypass ukaigwa ni hakwo bypass ni hako nyoka ni hako mau road ukaigwa mugunda ku nduragurika no korwo no twicirie na njire ngiri na tuhote gukorwo ni turagia na protection ginya ya thirikari protection ya murimi ni irendekana agitirwo muno tondu murimi ni agaga value ya kurima tondu kiria let me say no tukurie thabibu icio ringi na ringi aria mone twakuria muno igwe thogora igwithio thogora nigetha tumire kiwanja kuguo regulation nayo no irabatarania tondu angikorwo kawa ka Uganda gatingiuka kwenderio KPC uri KTDA ndingigura majani ma Tanzania ri so regulation ya kiria kingiteithia murimi ri ona ni heano because mundu gwitwo murimi wa Kenya hau ni hamuragaga muno akurie ndirario on the market niguo akurie kindu gioke kingihe like today no ugire gitunguru mufururi turiganitie takura Tanzania uthio kendia kabaru kure gitunguru gikura gikuraga koguo woraga thoko ya kabaru hende mwenda hetwo tenda ni mutumia na hakario bangi ndimu supply matumbi ndi wabici gwake ndehire maita meri 3 ndia kana ri mwale wa nyina akimukora akimwira urendiria atia matumbi akimwira ciringi 3 na hau no matumbi makwirire wa ngigi niguo akimwira ciringi cigana 3 akimwira he nie ndikina ma 150 na ni ma meruru iri
onake ndoke ndĩmuonie nĩ arĩgĩtwo ndiarĩ na gathoko kangĩ no ka mũtumia ũrĩkũ ũcio rĩu twathire tũkĩonio kĩ matumbĩ macio na mathire kwendio Wangigĩ marutirwo airport magathi kwenderio Wangigĩ ngwendaga kũmean nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ta ithuĩ rĩu akorwo nĩ Greek Farmers Association of Kenya nĩ tũkwandĩka petition ya kũregulate mũrĩmi witũ ndakaingĩrĩrwo angĩkorwo acio angĩ matingagĩrĩrwo rĩ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩrwo. Haya nĩ kũrĩ tũrarikia no nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩmenya kũruta kũmĩtĩ ya mĩthabibũ kũmenya kũhanda atĩa kũharĩria mũgũnda wake atĩa kũruta kũ thoko angĩkorwo akĩmũkinyĩra atĩa. Thengio nĩ tondũ wa mũrĩmi ũngĩenda kwĩharĩria ihinda rĩrĩ mbura yũkĩte na nĩ arenda gũkorwo tũkĩrĩma hamwe nake ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ tũrĩ namba itũ ya thimũ na namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ nĩ 0720 01 06 24 na ndũgakĩhũre ihinda rĩrĩ tũma message ũnyandĩkĩre message nĩ ngũ communicate nawe na nĩ ngwenda mũno ũkanjĩra atĩrĩrĩ mũgũnda waku nĩ ĩka cigana kana ũigana atĩa nĩgetha ngũhe advice ya ũrĩa tũngĩka na tũngĩgĩa ihinda no tũhote gũtũma andũ moke na mawone. Nĩ ngatho mũno Bwana Edward Maina mũrokĩgacĩra tũngĩkona thabibũ gũkũ no tũkene mũno makĩria. Thank you. Asante. Thank you. Mũroreri nĩ wakĩigua ciĩgiĩ thabibũ atĩ no ũhote gũkorwo tũgĩcirĩma gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya na mũno makĩria nĩ tũgĩe na mbeca mũhuko o tũguo tugire twandandwe na tũrere njĩra ingĩ cia gũkorwo tũgĩkĩgacĩrithia ũrĩmi wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũrĩa gwĩtuĩkaga nĩguo mũnyiginyigi tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ na nĩ tũkũrora mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo hakinya nĩ gũcenjia property kana kĩrĩa mũkui akua atiga kũgerera njĩra ya will rĩrĩa mũndũ aiga nĩegaya niĩ ndĩ na tondoncici ngũgaya haha na harĩa ngũgaĩra ng'ania no mũtaratara ũcio nĩgetha will ũyũ ĩhinge rĩ nĩ mawatho marĩkũ